Nĩ ngurubu ĩho ĩgũraga mĩgũnda. Rĩu tondũ nĩ ya arũme rĩ, ikarai hau twarie cianyu Kabisa. nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũthondeka mĩciĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno makĩria. Ũtanoka he Suja Rose. O, kanitha rĩu we nĩ ũrahutirio tondũ eko nĩ Naivasha rĩ. Naikuru onakuo gũtigĩrĩ kũhutia, gũtirĩ gũthiĩ kanitha. Mũrathiĩ atĩa, mũratungata atĩa? Kanitha ndũ ti mũhinge, nĩ nyũmba hinge. Ũcio nĩ kĩndũ kĩa mbere. Na nĩ tũra appeal kwĩ president tondũ thoko nĩ irathio, mbaa nĩ iranyuo. Mathaa ma mbaa nĩ maranyuo, kĩrĩa mareka no tene mareka atĩ. Andũ a mbaa matihoyaga, na mangĩhoya mahoyaga ciao. No andũ arĩa mangĩthaithanĩra bũrũri mangĩkorwo marĩ andũ a Ngai. Na tondũ thoko no kũrathio na matatũ-inĩ cirĩ o kuo. Kĩrĩa kũngĩekwo na nĩguo tũrehoya ta kanitha, tũtirauga kũhingũrwo. No tũrauga gwĩ makanitha mangĩhota ona mangĩheo 5 meters ta hau tũrĩ nawe. No mekũhota gũkorwo mena andũ mangĩhoya. Gũtiga kũhingwo completely, no gwĩtĩkĩrio tondũ nacio borithi ciũragia harĩa cingĩheo kanya. Gũkorwo kwĩna kanitha, kanitha ũngĩkorwo no ũhote gũkuo na andũ 23 kana 3 rĩ, nĩ metĩkĩrio makahoe tondũ bũrũri ũyũ ũbatiĩ mahoya gũkĩra ũrĩa ũbatiĩ maũndũ macio mangĩ mothe. Ta rĩu ona tũngiuga mbu no kwage wa gũtwĩtĩka nĩ mahĩtia. Maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu maroiga atĩ andũ nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ kĩrĩa kĩ hinya, na nĩ ma nĩ kĩhinyanagĩrĩria. Na nĩguo maandĩko maroiga, na no nyende gũthoma kiugo kĩu gũkorwo ndetĩkĩrio, atĩ andũ nĩ gũkomerwo makomagĩrwo nĩ kĩrĩa kĩ hinya, no matirĩ moria ekũ mũnyũmbi ũrĩa ũtũmaga gũthekwo ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩ nduma. Ũguo nĩ gũkoragwo kwĩna hingo ĩ nduma, no kĩrĩa kĩrehaga solution rĩ, ti kuga mbu, ti kũrĩra ta gũkũ tũrarĩra, no kĩrĩa gĩtũmaga kũgĩe na thayũ na kũgĩe nĩ arĩa moragia ekũ mũnyũmbi. Ũguo kuga kũ mũnyũmbi rĩ, ũguo no twende kwĩra President Uhuru wa Kenyatta hamwe na thirikari gwĩtĩkĩrio andũ arĩa mangĩũria ekũ mũnyũmbi. Nĩ wega mũno makĩria. Haya, rĩu tũthiĩ tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ, Rose, tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte mĩciĩ-inĩ. Nĩguo. Curfew nĩ thaa 2 thĩinĩ wa kaũntĩ 5. 5. Ũguo nĩ kuga rĩu athuri thĩinĩ wa kaũntĩ icio, ndauga athuri tondũ mũno nĩo maceragĩrwo barabara, no rĩu by thaa 2 no nginya makorwo me harĩa nyũmba. Mũtugo andũ matamenyerete hau kabere, na andũ aingĩ ona kũrĩ atumia matenda gũtinda maikarĩrĩirwo morage na makĩruga makĩruga mendaga makorwo me free. Yes. Ũrona tũrorete hana nĩ moritũ marĩkũ maya ũrona ta magũkorwo tondũ mathĩna ma kĩmũciĩ nĩ maroneka nĩ makoretwo makĩongerereka hĩndĩ ĩrĩa andũ mahingĩirwo hamwe? Tũkũhota kũrĩra maũndũ maya atĩa? Thengiũ mũno Maina nĩ ũndũ wa kĩ that section wa gweta. Na njuge family citũ rĩ, nĩ ci exposetwo rĩu kuma last year gũka mwaka ũyũ, nĩ kaũndũ tũtarĩ tuona. Reke tuge generation ĩrĩa ĩ muoyo thaa ici ndĩrĩ yona ũndũ ta ũcio. Na families no njuge one nĩ tũrauga no blessing in disguise. Ona tũkĩrumaga ũndũ ũyũ, no tũrona nĩ ũndũ mwega, nĩ tondũ rĩu nĩ tũrauga aciari nĩ marabeo kanya ga gũcokanĩra na ciana ciao. No rĩu ũndũ kĩrĩa kĩratũma andũ ma raise issues na makona tarĩ ũndũ mũnene rĩ, nĩ ũndũ andũ nĩ maracokire mĩciĩ, maithe nĩ maracokire mĩciĩ, marakora ũrĩa moĩ, nĩ tondũ mũndũ wothe aikaraga na ideal situation. Ideal nĩ kuga atĩrĩ, mwana wakwa nĩ aciarirwo nĩ arathio wega ta ciana iria ingĩ, ndĩra expect ya kũrĩ ũũ. Ũgathiĩ ũgakora maũndũ marĩa ũtũraga wetereire timo marĩ kuo. In fact, aciari nĩ marathire marakora ciana iria marerire, ingĩ ciatwarirwo boarding ciĩ standard 1, ingĩ ciatwarirwo boarding ciĩ standard 4. Andũ acio matirĩ maikarania, nĩ tondũ nacio holiday nĩ ciragĩtũraga na tuition. So ũgathiĩ ũgakora mwana ũramũtũma no ndarathiĩ, wamũbe assignment ndareka, wamwĩra ũũ ndaragĩthiĩ ũũ. Number two, mũciari akorwo nĩ ithe ũcio ũrĩa ũkaga agakora ciana nĩ cikomire, na rũcinĩ rũrũ rũngĩ agakora ciana nĩ ithire thukuru, rĩu maraikara nacio atĩa? Agakora mĩtugo ĩrĩa menayo tiyo arerirwo nayo, meaning that we nĩ arerirwo na mĩtugo fulani no ndavotete kũ instill kũrĩ ciana ciake. Ũguo tũgagĩkora ciana rĩu andũ nĩ marathiĩ magĩkaga atĩa, makĩnoticaga. Na tugaga mũndũ wothe theory ĩrĩa tũthomete cia families ta family theory nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe no ũmũ understandire kuma family ĩrĩa arĩ nayo. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na nja wakora mwana ararumana, Wakora wĩ matatũ-inĩ na nĩ wakora mwana kana mũndũ ona mũgima, ũrĩa ũkũmuona, ndũkamũjaji, we ũririkane ona mũciĩ kwao noguo kũrĩ. So hĩndĩ ĩrĩa twanegena ũhoro wa society, ũrĩa tuona ciana ibana, ũrĩa tuona andũ arĩa tũraikarania nao mabana, ũgakora mũndũ nĩ aroraga ũrĩa ũngĩ na ndarabucia ritho, then ndũkamũrore we, mũro coka family-inĩ ciao. Aciari arĩa twĩ nao rĩ, role modeling nĩ ĩ, tondũ tugaga ta rĩu andũ arĩa mena thĩna rĩ, reke ngwĩre rĩ, nĩ ciana ici cirĩ teenagers, na nĩcio ũrona aciari magĩ complain atĩ ciana itirathiĩ ũrĩa ciagĩrĩire. Ũgakora kanitha ta mũtungatĩri witũ nĩ aranegena akauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ciana iroka ciĩhumbĩte, ũrĩa ciana ciroka kanitha ikanegena, akoria nĩkĩ. Tondũ age ĩyo ya teenagers nĩguo maretha identity, na mangĩaga identity thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, megũmĩetha nja thĩinĩ wa society. Thĩinĩ wa society Aha, aha. na social media, na nĩ mekũgĩa. Yeah, Aya, exactly. Thank you, thank you. Tũgĩcokereria haha tũke harĩ we mũtungatĩri, no mbere nene nyambe ndĩhe mbirũ. Aya, ngorwo gĩkũmenyithia atĩ Jiran Housing Development Company rĩu marĩ na offer ya Easter. Mwena wa Gĩkũmarĩ, kilomita nyinyi kuma Kamakis, barabara-inĩ ya Northern Bypass, mena broti cia 40 by 90 irendio na thogora wa ciringi 250,000 tu. Mwena wa Juja Farm, broti ciao nĩ cia 40 by 90 na thogora wa Easter wa kĩmera gĩkĩ kĩerũ nĩ 135,000. Nĩguo Kĩrĩma Mbogo, kilomita nyinyi kuma Thika taũni, mena broti cia 50 by 100, thogora arĩ kwambĩrĩria ciringi 135,000. Mena broti ingĩ kũrĩa Limuru, Mũtarakwa, Rwambũri, cia 50 by 100, thogora arĩ ciringi 400,000. Broti ici ciĩ kũndũ kũrakũra narua na kwĩna mathukuru ũndũ ũmwe na polytechnics na thibitarĩ. Marĩhi nĩ mahũthũ, no ũrĩhe nginya wiki deposit ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 36, o mweri ũkarĩha ciringi 8,000. Nĩ kĩmera kĩerũ ũkĩrũmbũiyo nĩ Ginland na manyitanĩte na bengi ya Equity gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Namba cia thimũ nĩ 0742 819 000 000, 0742 819 000, kana 0724 252 828, 0724 252 828. Ningĩ wabici ciao no ũmacerere kũrĩa Thika Town, Victory Plaza, fourth floor, room number 48, kana Gĩthũrai kĩa 44, harĩa igũrũ rĩa Millennium Petrol Station. Ginland Housing Development Company magakwĩra nĩ where plots are affordable. Thank you mũno makĩria. Oho ciringi 100,000 no ikũgũrĩre kaburoti gaka go, by the way, kaburoti gothe ũtigie ta 35,000. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number, wĩkĩre Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ĩno, namba ĩno ũkuona thĩinĩ wa gĩcicio-inĩ gĩaku thaa ici, 43 93 93 42 ya 42 93 93. Akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 100,000. Paybill number 402 93 93, 402 93 93. Akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100, wĩhotanĩre ciringi 100,000. Ithaa rĩrĩ tũtanarĩkania na Rose na mũtungatĩri wa rũĩ, nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 100,000. Tũtanoka ndĩrenda mũtungatĩri tũkĩingĩra icio, no ambe warie ha athuri na atumia. Andũ aya matiĩrĩgaine gũikarania gĩthemba gĩkĩ, maramenyerete ciĩko irio ciĩ hau, ngethamba ngakoma, mĩario mĩingĩ gũtirarĩ. Rĩu nĩ haha hingo ciothe ciana iranyuranyura, mũrĩ o haha ũguo. Mũtumia na mũthuri ona nĩ manoganirie. No nyende kuga thaa ici gũtirĩ na kũnogania, gũtihana ta kĩambĩrĩria kĩa last year, tondũ ona njũragano rĩu ti nyingĩ, ona ndũiguĩte ona ĩmwe, tondũ nĩ maraikaranĩtie. He ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ thĩna wakwa rĩu niĩ nĩ mandĩko ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Maraki 2, Maraki 4, kamũhari gake gagĩũka kũrĩkĩrĩra. Maandĩko maroiga atĩ Ngai nĩ agatũma ngoro cia ciana icokerere maithe, nacio cia maithe icokerere ciana. Andũ maga kũmenya nĩ ihinda rĩu rĩ, nĩ mamenye nĩ morĩte, tondũ mũthuri na mũtumia nĩo mambĩrĩirie mũciĩ. Okorwo no ũririkane wega mũno, the first love, matiatiganaga, matũire hau. Ciana ciagĩa cigĩtũma meheranĩre na njĩra ĩrĩa ĩtũmaga mũthuri athiĩ nĩ njĩra tofauti. Tondũ mathiaga na njĩra nyingĩ. Amwe mathiaga nĩgetha mehere responsibility, no angĩ mathiaga nĩ ũndũ wa responsibility, tondũ nĩo maragĩthomithia ciana. Namba ya atumia aingĩ mũno matirĩ mawĩra. Kũrĩa me mawĩra-inĩ nĩ taũni, acio angĩ nĩ kũrĩma marĩmaga. Ũngĩrora the returns cia kũrĩma na kĩrĩ nĩ mbeca nini mũno. Ũguo no nginya mũthuri athiĩ agagĩethe. Athiĩ nake agĩetha, agĩcemania na andũ angĩ magũkĩmatwara handũ hangĩ, makatũma moranwo. No njuge atĩrĩrĩ, rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa, rĩa gũcokanĩrĩra mwĩ hau na ciana. Na nĩ a fact, tondũ ndũngĩgĩthiĩ bar, nĩ hinge, na wathaka ũtukũ ũkũrara borithi. Ĩĩ, wĩ thĩinĩ, ũkũrara thĩinĩ. Ũguo handũ horare thĩinĩ, kaba ũgĩikare ona ciana ciaku ha. Rĩu maica marĩa marabatarania ũmũthĩ rĩ, nĩ mamenye responsibility. Njĩraga andũ, na gĩkĩ ũnyite wega haha, Maina, na kĩnyitwo nĩ andũ aingĩ, ũngĩmenya purpose yaku mũtũrĩre-inĩ rĩ, mũndũ ageragia kũ achieve purpose ĩyo, tondũ Ngai rĩ, etaga mũndũ arĩkia purpose kana aga kũhingia purpose. Na purpose ya mũndũ gũciarwo na gwĩka atĩ ti kũgĩa ng'ombe, ti kũgĩa mbũri, ti kũgĩa mbeca, ti kũgĩa manyũmba. Harĩ purpose ĩrĩa Ngai akũhete ũhingie, na wona warĩkia nĩyo ĩgagwĩta matu-inĩ. Na ya mbere nĩ family. Na rĩrĩa ũkarega, na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore in the Book of Acts chapter 13, maandĩko maroiga wega mũno, hĩndĩ ya David, hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo David arĩkirie wĩra ũrĩa ahetwo, akĩhingia the purpose yake, Ngai agĩtũma akome na maithe. Akorwo rĩu thaa ici nĩ ũkwaga kũmenya ũguo eta mũthuri kana mũtumia, ũmenye ndwĩrĩkĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtũmi gĩaku. Ũguo gĩtũmi gĩaku kĩarĩ na mũtũrĩ kĩna purpose yakĩo, na purpose ĩyo no nginya ũhingie, na nĩ ũtonga mũnene Ĩĩ, nĩguo. gũkĩra indo icio ingĩ ciothe. Koguo Rose, atĩ andũ matwarwo mũciĩ kĩa hinya, na rĩu thaa ici athuri rĩ, ona twakwamba kũhutia ciana, athuri rĩu mahana hĩndĩ ĩrĩa mahikanagia na mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa meranaga ndigagũtiga, ĩ kamweri ka mbere ũrĩa maũndũ makoragwo maikarĩte. No thaa ici nĩ ũkinyaga handũ ũkaigua nĩ manoganirie. Onokorwo mũtungati nĩ arauga nĩ ma andũ nĩ maikaranĩtie mwaka mũthiru, no rĩu kũrĩa andũ maugaga hũi nĩ twahũmũka mwaka ũyũ, nĩ macoka o harĩa. Mũthuri na mũtumia ũngĩmera atĩa, ũngĩmatara atĩa mĩikaranĩrie Reke njuge harĩa atĩrĩrĩ. gĩko-inĩ? Bwana Maina na mũtungatĩri, macokio ta ũrĩa marĩ makĩambĩrĩria kĩbiko, no nĩ wega tũ realize atĩrĩrĩ, psychologically and socially nĩ macenjetie. Gũkũringana na moire bara bara ĩrĩkũ. No gũkorwo kwĩ mũthuri na mũtumia nĩ manyuaga, na rĩu twabota gũkorwo na danger ĩrĩa nene mũno, ũgwati tũtarĩ twecirĩria, nĩ tondũ andũ aya no kinya tũ understand addiction. Angĩkorwo nĩ manyuana, nĩ makinyire vandũ kũbingwo nĩ thirikari ba, ti kuga mĩmero yao nĩ yatiga kũnyota. So meaning that nĩ marathi makagũra njobi na wines and spirits, magoka nyũmba. Na mũno mũno ũrĩa ndĩrona na njiguĩte rĩ, ndĩ counseling na nĩ njũĩ atĩ ciana irerwo mathiĩ ma bedrooms kana mathiĩ toro, nyina na ithe magatigwo makĩnyua metha-inĩ. Ona rĩmwe nĩ megwĩta neighbors kana makanyuĩra bau nja. Ũndũ ũrĩa tũrariganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, ciana nĩ irona. No ũcibithe, no ciana kana kuma ka mĩaka 2 nĩ gakoragwo na curiosity ĩngĩ ũtangĩ imagine. Ũguo nĩ karĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno aya manyuaga ũtukũ mũgima rĩ, makwambĩrĩirie makirĩte ki, magĩthiathia, ũkaigua nĩ manĩrĩire, nĩ marumanire, rĩmwe ona nĩ marũire, nĩ marateng'erania nja, nĩkĩ gĩkĩ? Kana ithe agagĩkena ĩ ũrĩa ta ciana itamenyerete. So makona kaba daddy rĩrĩa anyuĩte, ĩ tondũ kinya nĩ atũbe kinya mbia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ciana ithomaga na role modeling ĩrĩa twĩtaga show and tell. Nguone ũguo ũrauga, wanjĩra njobi nĩ njũru, nyone kweri ithuothe ta family tũĩ njobi ĩyo nĩ principle ya family. But the question is, nĩyo ĩra apply ũmũthĩ? No. So ngenda kuga atĩrĩrĩ, twabota rĩu kũrete generation tũtangĩrarĩ tũrete. Ciana tuonia kũnyua, nĩ aciari marete ũhoro wa kũnyua, na nĩ tũkũ develop addictions in families. Let me complete this one, Bwana Maina. No kinya tũ understand atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ciana aciari mathiĩ kũnyua kana meberanĩra na ciana, ciana no kinya nacio ikorwo na activity kao, mabota nao gũkorwo nĩ maingĩra thĩinĩ wa ũrebi fulani, na no ũmakore marĩ na bangi, for example. Na tũtikariganĩrwo bangi na ndawa ici cia kũrebia nĩcio irathu iroka ika interfere na hormones cia andũ. Arũme na airĩtu. Airĩtu makambatĩrio libido yao, ũgagĩkora maretha libido, nĩ kuga mekwambĩrĩria gwetha arũme nĩ to makome nao, nĩ tondũ nao aciari nĩ matuĩkire busy, ona kaba mangĩrĩ rĩu kĩrabu basi. Nao anake rĩ, ũkona rĩu mathire testosterone yao ĩrĩa ĩtũmaga mũndũrũme atuĩke mũndũrũme, nayo nĩ yanjia kũ interfere nayo. Ũguo nĩ twĩkora families testosterone ya interfere nayo, then nĩ kuga families icio rĩ, ciana icio kana athuri acio rĩ, matikagĩa ciana, matikagĩa atumia. Then unless, na nĩkĩo ndĩrauga kinya kanitha, ithuĩ psychologist na bũrũri no kinya tũrute wĩra hamwe nigetha tũrete families, ideal families, nigetha ĩrĩa tũkaugaga atĩrĩ, we can make a little heaven down here. Exactly. Thank you, mũtungatĩri. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩria hanini, nĩ twaigua atĩ ũrĩa andũ mokaga, ũrĩa andũ makoretwo magĩũka, ũrĩa andũ makoretwo makĩnyitana, aciari kũrĩ ũndũ maranyitana, ciana igatigwo cirĩ cioike, nacio igathiĩ kwĩmathĩra maũndũ macio. Na reke we, ngwĩciria we nĩwe wĩna indo ciakwa, tondũ ndĩrerwo twambe tũrĩhe mbirũ, koguo reke twambe tũkĩmĩrĩhe, nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ West Shelters Limited aya nĩ endia o ma mĩgũnda na broti. Nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm, Kiambu County, cia 50 by 100 na iriganĩtie na the primary na secondary. Broti ici ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, o ũndũ ũmwe na mathukuru, thibitarĩ na ceceni, everything. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ na mabarabara nĩ mega mũno makĩria. Nĩ kũratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass, na thogora wa broti ici no ciringi 300,000 tu. Kwĩna marĩhi ma kahora kahora, na warĩkia kũrĩha ũkanengererio title deed ya kuona broti no oro mũthenya hatarĩ marĩhi. Kũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0727 200 100, 0727 200 100, kana 0724 890 202, 0724 890 202, kana ũmacerere wabici ciao kũrĩa Ruiru Town, Gĩtumba Plaza, third floor, room number L20, kũrigania na bengi ya Cooperative Bank, kana Juja Farm Center Building, ngoroba ya mbere. West Hill Shelters, invest today for your better tomorrow. Thank you mũno makĩria. Na ngorwo ngĩkũmenyithia tũtũragio nĩ tha, nĩ tha cia Mwathani tũtũragia, na nĩguo ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa Wakabura Joseph rwĩ rũgambi rwaku thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Wakabura Joseph ũrakwĩra ũgwĩka ũndũ mũnini mũno makĩria, kũhinya star 811 star 502 hash. Wamũkĩre rwĩmbo rũrĩkũ? Tiganĩtha tu niĩ ndaiguĩrĩirwo, tiganĩtha cia mũnyũmbi, ingĩrĩo kĩara-inĩ ngĩrĩa gĩko, ingĩherithĩkĩte ngacua. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ. Onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ, oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash. Rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Walilaya weru ndigite mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Oh yes, nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmĩigua thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Eka ũguo wakorwo ũgĩkĩũrio, na no wega tondũ ndigũgĩcokereria na ihenya haha. Rĩu mbirũ nĩ ndamba kũrĩha. Reke ngũmenyithia ciringi 100,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ na rĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka ta 10 ũguo, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnengereria mũndũ witũ wa kerĩ ciringi 100,000. Thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya, Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ĩno 402 93 93, 402 93 93. Akaunti nĩ mwarege kiugo jaza, ũtũme 100, nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera ciringi 100,000. Paybill number 402 93 93, akaunti nĩ mwarege kiugo jaza, ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 100,000. Tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ, tũgĩũka harĩ we mũtungatĩri, andũ rĩu, mũtumia makĩnyitana na mũthuri magathiĩ gwĩkenia ũrĩa mekenagia na gacohi hau ũguo, ciana nĩ ihana onokorwo ona kotia njohi. Andũ aingĩ mamenyerete kanitha, okorwo nĩ Sunday, rĩu nĩrĩo monanaga na ciana, monanagĩra harĩa he mũtungatĩri. Koguo ciana igakĩrwo no nginya igĩthikĩrĩrie mũtaratara wa kanitha. Makiuma nĩ gũkinya mũciĩ, maũndũ nĩ mathirĩra hau. Rĩu mathaa maingĩ mũciari e hau na ciana. Woiga atĩ ihinda nĩ rĩgerirwo nĩ rĩgoka nĩgetha maithe macokerere ciana, nacio ciana icokerere maithe, na macoketio kĩa hinya. Ũreri nĩ mũtiganĩrie. Thaa ici kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ ndawa cia kũrebia, na mũciari ndoĩ mwana wake nĩ ahũthagĩra bangi. Ũhoro wĩgiĩ ciana airĩtu gũkorwo makĩoha nda, no ndigũtinda ngĩanĩrĩra, itiranĩrĩrwo mũno tondũ wathiĩ form 4 nĩ ũrona ingĩ me mathibitarĩ-inĩ agĩkorwo marekĩra kĩgeranio, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ hatũrĩte makinya na nĩ kũrĩ na mwĩhoko, tondũ ndĩrona ta tũthiĩte tũgakĩra kahinga. Kwĩna mwĩhoko, no thĩna nĩ atĩ damage nĩ nene mũno. Nĩ ta ũrĩa ũkoraga mbura nĩ yoirire ĩgĩkora kũndũ gũtarĩ rami, ĩgĩtura mĩtaro. Barabara ciĩho no itingĩgereka. Ũguo nĩguo kũhana, na twĩna thĩna mũnene mũno na ciana ici, tondũ gũcicokia into their morals nĩ ikũrĩa mahinda maingĩ gũkĩra marĩa cingĩarĩire. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria kiugaga, tondũ ona nĩkĩo kĩratũma one ciana nyingĩ igĩkua. Thĩinĩ wa Thimo 3 kamweri ka mbere kauga, "Mũrũ wakwa, menya gũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa, na ngoro yaku nĩ karagie maathani makwa o wega. Thima rĩ makuongereragia, makuongererithagia ũraihu wa matukũ." Angĩkorwo mũthuri arĩ aheane kĩrĩra ihinda rĩa kĩrĩra na nĩ rĩagire rĩ, na mũtumia aheane kĩrĩra na nĩ rĩagire rĩ, kĩrĩra gĩkĩ kĩaga handũ ha gũikara na kĩaga kũruta wĩra, ciana ciao nĩ kũthira ithiraga. Na njuge ũũ atĩ ciana nyingĩ nĩ ciũrĩte, tondũ ona harĩ mũtumia ũramenyire mwana wake nĩ anyuaga ndawa cia kũrebia, ti tondũ wa kũmũmenya akĩnyua kana kĩ, nĩ kũririma. Ũguo nĩ kuga already nĩ aratuĩkĩte used, na kũririma kũu gwake rĩrĩa arathire kũrorwo kũratuĩkire already anyuĩte, agakorwo atĩ nĩ ahĩtũkĩtie even three quarter ya mũtũrĩre wake gũkorwo wĩ mwega. Ũguo rĩu arorete gũkorwo e mũgũrũki within no time gũkĩra ũrĩa e mwega. Ndiĩ nĩ percentage cigana, psychologist nĩo mangĩtwĩra. Na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ harĩ kĩrĩra gĩtaheanirwo, naguo ũingĩ wa matukũ ũgeka atĩa? Ũgathira. Akorwo no twende ciana ici igatũciara na itũre rĩ, nĩ wega mũno, ti atĩ tũrĩcokagio nĩ thirikari mĩciĩ. Niĩ tani nĩ ndĩ tendency atĩ thaa ĩmwe ndĩrĩ ya ngora nja, na ti gwathwo njathagwo. Ĩngĩ ngora nja ndĩ kũraihu na ndoka njũkaga nyũmba na ndigũka ndĩ mũrĩu. Na niĩ ciana ciakwa nĩ ciũĩ atĩ ingĩkinya o thaa iria ndĩũka, matangĩkorwo makomete biũ, no nginya mariuma nĩgetha niĩ mahagi tũcoke tũikare thĩ nao manjĩre kana mena mathĩna. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga wone families nyingĩ ciĩna mathĩna. Na namba ya mbere nĩ atĩ tũtiĩhota gũkorwo twĩna generation, he generation tũtete, na generation ĩno kũmĩcokia ngwĩciria nĩ tũkũruta wĩra mũritũ mũno, tondũ already amwe nĩ addicted na magatuĩka nĩ oru biũ. Na angĩkorwo nĩ tũkwaga kuoya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta aciari rĩ, nĩ tũmenye wega atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩarĩ gĩtũmi gitũ gĩa gũciara ciana ici. Tondũ niĩ nĩ njugaga, na nĩ njugaga maingĩ mũno maina twĩ nawe, ngakwĩra gũtirĩ mwana waugire aciarwo. Ũguo in our pressures rĩ, tũgĩciara ciana, in our pressures rĩ, twarekereria ciana ici, in our pressures rĩ, ciatũma twatũma ciana ici tuĩke thĩna, ĩ tondũ no thĩinĩ wa pressure o kĩrĩa kĩragũtwara na nja. Ciana ici kĩrĩa igeka at the end of the day ikahana ta iria ũraiguire Kĩambu ikĩũraga maithe, ikĩũraga manyina, ikĩũraga andũ ao, tondũ matirĩ na gĩtũmi kĩa muoyo, matirĩ bata wa mũtũrĩre, tondũ o ene nĩ memenire na magĩthũra. Ta rĩu rũcinĩ ndahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ, nderwo mũthuri na mũtumia magĩtigana, makĩmenana, mũtumia agĩthiĩ gatũra kangĩ nake mũthuri agĩũka Nairobi, agĩtiga ciana igĩrĩ. Ciana igĩrĩ rĩu nĩcio cikaraga, tondũ mũthuri e wĩra Nairobi, athiaga kũinũka gwĩ ciana ici. Nacio ciana ici, tondũ athiaga o weekend rĩ, wiki ĩno ĩngĩ ciĩho. Na mũirĩtu nĩ mũnene rĩu, mũirĩtu akĩrĩ na nda na nĩ arakĩgĩire kana. Nake nyina kũrĩa rĩ na pressure ciake arauga ndagaciarwo, no nĩ araciaria kairĩtu. Rĩu kairĩtu karabocirwo gwĩtua oko oko getagwo Njeri, karauga kana getagwo Njeri, no thĩna nĩ waũ? Nĩ wa nyina. Wa nyina. Tondũ ithe no nginya agagĩthũkũme, na athiĩ gũthũkũma, nyina nake nĩ athire kũngĩ na agĩtiga mũthuri. Ũngĩrora ndeto ĩno kũringana na ũrĩa ĩhana, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, we have a great problem. Tũgwĩka Nĩ tũkwĩyũria, pastor kana mũthuri ũyũ gwĩtwo George Warũĩ, wĩ mũhunjia, nĩ pastor kana o nĩ ũrĩa reverend? ũngiuga. No menya rĩu hau naho nĩ wĩtaga mũndũ pastor akiuga ndĩ reverend, wamwĩta reverend auga niĩ ndĩ bishop. Nĩ wega, nĩ tũgũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma aciari magererie ciana ciao maruo-inĩ unnecessary? To ta rĩu rĩ, mũtumia ũyũ we nĩ athire agĩtiga ciana iria aciarire, nĩ auga ndagatuo mwana ũyũ rĩ, arenda mwana eke atĩa? Mahĩtia nĩ mao? No hau hau no nginya tũkorwo tũgĩtĩtĩrithia. Na nginya mathĩna marĩa maragererwo nĩ ciana iria ciĩ aciari ao matiganĩte, tondũ ũrĩa watigirwo nake onaga kĩhĩ gĩake hau, akona mũrũme akũmũriga ta ngobu, koguo mwana ndakaria thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Reke tũcokererie, tondũ waigua rũgambi rũu nĩ kuga mathaa maitũ no nginya thiĩ break. Tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrung'e ici makĩria ndagĩka ĩmwe. Ũrerorera Kameme TV. Oh yes, Kiambu mĩgũnda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra, no he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera, na wabici cia county government nĩkuo irakwo, na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 300,000 na ciĩna ready titles, na no ũrĩhe na installment. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya gatatũ L20, kũrigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Who can handle all the madness in this? It's your friends. I wanted to say that I appreciate you guys so much. Your passion. This is your fault. Your romance. Cheers. Your drama. I invited VIPs, not gossips. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start on DSTV. Ĩtĩkia kana ũrege, thĩinĩ wa thoko ya How ĩno nĩyo pickup ya kana, pickup ya 2.5 million, na no ũmĩgũre na thogora wa thĩ o ũrĩa we mwene ũngĩhota. Wĩrorere nyamu gũthakara, space nĩ ũgũkua mĩrigo na itũũra igima. Rĩu space ĩno ta njĩra nĩ kũngĩkwama. Ĩno mbarathi ya wĩra no ũmĩgũre na thogora ũrĩa ũkwenda, na mũico wa mweri ĩkorwo ĩ yaku. Nĩ ũrenda biacara yaku ĩthereme wĩna pickup njerũ? Haulo mena Toyota Hilux njerũ nyua ya 2.5 million, no ngari ĩno ũramĩgũra thogora ũrĩa ũkwenda na wa mwanya, ũhonokie 99% ya mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill, ĩkĩra 777892, account ĩkĩra ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku, ha amount ĩkĩra ciringi 40. Auction ya ngari nĩ ya o mweri o mweri. Kuma o kĩambĩrĩria, Ngai rĩrĩa ombire thĩ, agĩcoka akĩũmba mũndũ, akĩmũiga gũkũ thĩ, akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya, na nĩrĩo ĩtagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Rĩu acokire agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ ngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na mũno mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ ona kaba ndĩmuone o ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo, nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ, tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire, nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Thengiũ mũno makĩria, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Tũrathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ mĩciĩ ũmũthĩ, na ndĩrona mũndũ wĩ haha aroria atĩrĩrĩ, aya mwana angĩkorwo aretwo Eunice Gĩthogori, mwana angĩkorwo ndaraigua mũciari, hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩarĩrio, agĩrĩirwo kwarĩrio nayo na ndarenda kũigua mũciari? Tũtigũkĩaranĩria, atarani marĩ haha. Na ngorwo ngĩkũmenyithia thaa ici nĩ mũhotani ũrethwo wa ciringi 100,000, nĩ mũhotani ũrethwo wa ciringi 100,000. Mpesa paybill number nĩ 492 93 93, account name warege kiugo Jaza. Ũtũme 100 nĩ mũhotani tũretha. Paybill number 42 93 93, akaunti nĩ mwarĩge kiugo Jaza, na nĩ ũkũhotana ciringi 100,000 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Oho thiĩ na mbere na gũkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ riboti ya kĩeha ĩrĩa tũkorirwo tũgĩkĩamũkĩra, kana ĩrĩa yakorwo ĩkĩringa bũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge wa kũrĩa Kiambaa Paul Koinange, na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri kana security thĩinĩ wa mbunge itũ ya bũrũri, na ũrĩa ahurũkĩra kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi akĩrigitwo kumana na thĩna wa COVID-19, kana kumana na homa ya COVID-19. Nĩ ndũmĩrĩri ya kĩeha mũno makĩria, nĩ ĩrĩa ĩrokire gũtũkinyĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kiambaa Paul Koinange, na ũrĩa ũhurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kumana na gũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka kumana na marũrũ ma COVID-19. Aya, ũguo kama ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tũkĩamũkĩrĩte gũkinyia ndagĩka ĩno, na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ West Hill Shelters Limited, aya nĩ endia ao ma mĩgũnda na broti, nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa Juja Farm, gũkũ nĩ Kiambu County. Nĩ cia 50 by 100 na iriganĩtie na Athi Primary na Secondary. Broti ici kũndũ kwĩna maĩ na thitima, mathukuru na thibitarĩ, o ũndũ ũmwe na ceceni ya borithi. Kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ, na nĩ gũtanyĩtwo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass. Thogora wa broti ici no ciringi 300,000. Kwĩna marĩhi ma kahora kahora, na broti ici ciothe ciĩna title. Kuona broti no ro mũthenya hatarĩ marĩhi. Kwa ũhoro makĩria, marĩria kũhĩtũkĩra 0727 200 100, 0727 200 100, kana 0724 890 202, 0724 890 202, kana ũmacĩra wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, third floor, room number L20, kũrigania na bengi ya Cooperative Bank, kana Juja Farm Center building, ngoroba ya mbere. West Hill Shelters Limited marakwĩra, "Invest today for your better tomorrow." Thengiũ mũno makĩria. Reke nyambe nengerane mbeca na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ. Ciringi 100,000 nengere mũhotani witũ wa kerĩ, ciringi 100,000. Ngũkwĩrĩte ũthiĩ thimũ-inĩ yaku na nĩgetha wĩkĩre namba ĩno 42 93 na 93, akaunti nĩ mwarĩge kiugo Jaza, ũtũme 100, wĩhotane ciringi 100,000. Na ndĩrwo nĩ mũhotani tũretha, koguo once anyitĩkana no kũmũhũrĩra, tũkũmũhũrĩra thimũ, kana no ũrethanwo nake. Ũige thimũ yaku hakuhĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩnyitĩkana angĩkorwo nĩwe ũragiethwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Haya, na nĩgetha tũgĩethaga mũhotani, reke twambe tũrung'e igĩrĩ haha na mũtungatĩri. Tuma harĩ we, tũkumĩte harĩ we, koguo njũke he Shujaa Rose na tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma aciari manogio nĩ ciana? Tondũ mwana nĩ ekuma nyũmba rũcinĩ, nyina ndoĩ kũrĩa mwana ũcio rĩ. Kenya mbe njokererie blame aciari atumia, tondũ nĩo mũno matindaga na ciana. Nyina ndaramenya kũrĩa mwana ũcio athire. Mwana ũyũ aricoka mũciĩ thaa 10, thaa 11, ona ndarenda kũmenya kana mwana nĩ arĩire. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩkĩĩ gĩtũmĩte nginya wendo wa ciana wehere kũrĩ aciari? Ah, thank you mũno, Maina, nĩ kĩũria kĩu. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa mabanda. Mũndũ agethaga kĩrĩa abandĩte. Ta rĩu akorwo nĩ ũkũbanda mboco kana mbembe, menya icio nĩcio ũkagetha. Kũbanda nĩ kũkoragwo na a lot of sacrifice. Rĩngĩ no ũtinde ũbũtĩte, rĩngĩ no wone ũkĩbanda mbeũ na nĩ ũbũtĩte ũguo nĩ ũngĩaruga irio icio na ũcirĩe, but ũkorwo no sacrifice ũbande. So mwana wanagĩa responsibility na nĩ waingĩra ũciari-inĩ, nĩ ngwenda andũ mamenye ĩyo nĩ responsibility nene mũno ya gũkua, to mũtumia kinya ithe makue. Maga maga kũbe ciana icio time, maga kũmabe attention, akorwo nĩ barĩa mũciari agĩrĩirwo kũ discipline mwana, mage gwĩka ũguo, nĩ kuga gũtigũthiĩ wega. Na ĩyo nĩ ĩrĩa tũngiuga atĩ it's not about prophecy, no nĩ kuga nĩ ũkagetha kĩu ũtanabanda, I mean, nĩ ũkagetha kĩrĩa ũbandĩte. Number two, mwana ũcio angĩthiĩ ũguo, athiĩ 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 abĩngĩcane na ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ ndĩrawani mũno andũ ũhoro wa ndawa cia kũrebia nĩ cingĩbĩte mũno, tondũ andũ nao nĩ mendire gũtonga matanogete. Wona mwana aingĩria ndawa cia kũrebia kĩongo, aciari othe nĩ ngwenda mamenye atĩ mwana ũcio nĩ acenjia kĩongo chemically. Ndawa cia kũrebia icenjagia kĩongo chemically, brain ndĩgacokana. Na kinya mwana ũcio atwarwo ta ũcio twerwo nĩ anyuĩte ndawa agakĩrũkia ta icio mũtungatĩri ekugaga. Mwana ũcio no atwarirwo rehabilitation center athambio, in other words arutwo na acoke abuatĩrĩrio na psychosocial support, ũhoro wa meciria make marorwo mabĩngĩcanĩte kinyaba tũkũmacokia atĩa nĩgetha beo mwerekera mwerũ wa gũtũra. Nĩgetha rĩrĩ mwana ũcio ũcenjetie chemically, nĩ kuga akorwo waciarĩte mwana wĩtagwo Shujaa Rose tani, then menya mwana ũrĩa ũrarera ti Shujaa Rose. Aya, thengio nyitĩre oro ũguo oro hanini. Nĩ wakĩigua mwĩroreri-inĩ wega, kĩrĩa ũkahanda, kĩrĩa ũrahanda nĩkĩo ũkagetha. Reke nyambe ndinie Shujaa Rose hanini nĩgetha nengerane mbeca. Ndĩrona nĩ tuona mũndũ kana mũhotani nĩ anyitĩkana na ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ na nĩgetha tũmenye no paybill number 429393, account name Reke Jazo, tũme 100. Hihi mũhotani witũ no okay ti ũngĩ aretwo Junge, eh? Rusi, reke twĩre ũrĩa rĩrĩa arĩgwetaga Junge Ruse, Ruse ni nĩ makorekete ru. Ruse kwerwo atĩa Ruse Junge? Hello, hello, Ruse, Ruse, Ruse ndarenda mbeca. Hello, hello, ndetha Ruse Junge, niwe nderwo niwe watuĩka mũhotani witũ. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ maũru. Ndĩrerwo nĩ ũkũgeretie jaza jaza na ndirona we togeretie. Nĩ ngeretie. Nĩ ũkũgeretie? Ĩni rũcinĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Nyabũnda. Kũu nĩ kũ? Wa Ngigĩ. O haha wa Ngigĩ. Mwena Kabete. Ah, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Nĩ gũthomithia thomithagia twana tũnini. O koguo wĩ mũrutani. Ĩĩ. Thaa ici mũtikĩhingĩte thukuru? Ĩĩ, thaa ici twĩ mũciĩ rĩu. Okay. Ĩĩ. Ũngĩnengerwo tũbeca tũigana ũna nĩ atĩa ũngĩka natuo? Yeah. Hello, Ruse. Atĩrĩrĩ. Aya, aya, we nĩ wambia kũra. No aya, nĩwe wehotanĩra ciringi 100,000. Ĩĩ, ciringi 100,000 nĩ ciaku ũmũthĩ. Oi, narĩ ko nĩ tũramũigua wega na nĩguo tũigua tauma na ndũmĩrĩri njega hau ũguo. Thengio, thengio mũno makĩria. Mwena ũcio ngwĩciria nĩ ũrĩ gathĩna ka network na we no wakĩrĩa tũbeca no wethe andũ a network ya Safaricom hanini. Thengio mũno makĩria. Ndĩna ciringi 60,000 cia mũthia. Geria mũnyaka waku nĩ tũgũka na nĩgetha ngũnengererie mũndũ wa mũthia ciringi 60,000. Ndĩrenda ũrĩkie point ĩyo yaku ũroiga atĩ mwana ũyũ waingĩra bangi-rĩ, thĩinĩ wa meciria make mũndũ ũcio rĩu ti kĩhumo, nĩ kĩhumo ũngĩ ũrarera. Nĩ kĩhumo ũngĩ ũcio ũrarera, na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ aciari makiuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ acenjetie. Na ngera aciari, rĩrĩa wona mwana waku agĩcenjia vanini, no acenjie nĩ ũndũ wa age, tũtirarega, but ndũkana rule out, tondũ gũ test nĩ very easy, nĩ kũrĩ ga strip gatestaga. Reke mwana ũcio athiĩ atestwo na gũtestagwo rĩngĩ mathugumo. Wona testwo oneka ndarĩrĩ, no ta ũrĩa ũthiaga thibitarĩ ũkoneka ũkauga ũraigua ta wĩna malaria, wathiĩ thibitarĩ woneka ndũrĩ na malaria rĩ, no ũthiĩ wĩrwo mĩrimũ yothe ona ndũrĩ, rĩngĩ nĩ ga stress wĩnakĩo. Rather nĩ ũgũthiĩ ũmenye kĩrĩa kũrĩa ũrwarĩte. So at the same time ndĩrera aciari atĩrĩrĩ, ciana icio nĩ cithiĩ irorwo, na nokĩo niĩ ngoragwo ndĩ ngĩ propose there is no harm ciana ikĩhingũra thukuru nĩ ithimwo, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ciana ici ciaingĩra thukuru ciothe gũtirĩ mũndũ ũnyuĩte bangi. Ikiuma rĩ, nĩ ithimwo nĩgetha mũciari akorwo na mwana ũrĩa ara receive no ũrĩa atwarire cukuru ĩrĩkũ. Thukuru ĩyo. Angĩkorwo nĩ kuoneka mwana ũru ũ abusĩte rĩ, ĩyo na form 1 cikĩingĩra ti kũmenwo aramenwo na ti kũingatwo, nĩ abeo mĩeri 3, the 90 days cia arutwo, na acokio, nĩgetha tũtige ũndũ ũyũ wa rĩrĩ gũtukania ciana inyuĩte Na itanyuĩte. Na itanyuĩte, na nĩgetha ũyũ woka anyuĩte rĩ, orio atĩrĩ, ũrarutire kũ? Nĩgetha Thank you. tũvote kũ curb the menace. That way nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania na aciari, thirikari, kanitha. Na kila pahali. Yes. Nĩ wega mũno makĩria. Nyambe ngũteithie hanini. Aha. Harĩa nĩ harĩ mũndũ woria No, kĩũria. ona ngwendaga wambĩrĩrie na hau tondũ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mwana angĩkorwo ataraigua mũciari rĩ, egwĩkwo atĩa, angĩarĩria atĩa na ndaraigua mũciari? Ũcoke ũnyitithanie na ũguo ndoria atĩrĩrĩ, o toguo ndoria Shujaa Rose, nĩkĩĩ gĩtũmĩte wendo wa aciari wage he ciana? Kĩa mbere, kĩndũ gĩothe ũtarutĩire wĩra kĩrĩ thĩ gĩ kĩnini, ndũngĩhota gũkĩrutĩra kĩ igũrũ. Nĩkĩo twaugĩte mũtĩ mwega kana njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Kiugo gĩ thĩinĩ wa Proverb 22 verse 6 kiugaga menyeria mwana, menyeria. Ũguo kũmenyeria rĩ, nĩ ũrĩa wonaga ngui ĩkĩrutwo, ĩkarutwo kwaga kũrũma mũndũ. Ngui ti kuga ndĩngĩkũrĩa, no ĩkũrĩe kũnine, no iria irutagwo nĩ kũmenyerio, imenyagĩrio. Kũmenyerio, ndũngĩmenyeria kĩndũ ũtarĩ ho, no nginya ũkorwo wĩ hau ũgĩkĩmenyeria gĩ kĩnini. Ĩno nĩyo njĩra, ĩno nĩyo njĩra, ĩno nĩyo njĩra. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ kana kanini ka mĩaka 5. Kairĩtu kau gakwa nĩko gatwĩraga ũrĩa tũkũhoya na nĩko gatongoragia, nĩko kaugaga nĩ kuona konete ũrĩa gũthiaga. Ũguo nĩko gatũtongoragia mahoya-inĩ. Ta rĩu ta Sunday kanjĩria, we baba, unasikia church imefungwa lakini wewe unaenda kuhubiri online. Enda online, sisi tumebaki hapa, tutaona online baada ya hiyo ukuje ni sisi tutakuhubiria. Yani nĩ kuona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩoĩ ũrĩa areka, nĩ mũmenyerie. Kũmenyerio rĩ, nĩ kuga nĩ amenyerete. Ta rĩu njũĩ ũguo gũkaga gaikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ona ũngĩaga kũneo maratathi maya, ũkuga 402 93 93, ona ũkuga mũthenya mũgima ũthire, tondũ nĩ kũmenyera ũmenyerete. Menyeria mwana. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, o hau kĩanda, mũndũ wa kũiga rũthanju thĩ, ta reke gaka thome tu, mũndũ wa kũiga rũthanju thĩ nĩ gũthũra athũire mwana wake, no ũrĩa ũmwendete amũherithagia tene. Ũrĩa wa kũiga rũthanju thĩ nĩ gũthũra mwana. O kiugo kĩu kĩo kĩene nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, hũra mwana kwĩna mwĩhoko, ũguo kwĩ hingo mwĩhoko ũgathira. Ĩĩ, thĩinĩ wa Proverb ya 19 verse 18, Proverb 18 verse 18, 19 verse 18 yugaga wega, hũra mũrũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mwĩhoko. Ũguo kwĩ hingo ũtangĩmũhũra. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ na kĩagima mwanake ũmwe wakwa rĩu ena ta mĩaka 4 kuma ahikania ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ũndũ wĩ hinya mũno ũcio kũrũnga. Ĩĩ, ũcio rĩu no rĩu no Woera nũngire. rũthanju. Rĩu no nũngire twana twake, tondũ ona kũmwĩra ena ideologies ta icio werwo, chemicals yake ya mũtũrĩre nĩ ĩcenjetie. It is not my ideology ĩrĩa niĩ ndĩ nayo. Ũguo gũthi kũmũrũnga nĩ kũhĩtia. Njuge mũhũre hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mwĩhoko. Hĩndĩ ĩyo mwĩhoko wĩho rĩ, ndũkaige rũthanju thĩ, ndũgatigithĩrie kwĩra mwana. Ciana nĩ cianoneka ta ciohĩga agaikara agĩkwĩraga, no kĩrĩa kwĩraga no ũgĩcenjie, na ũgĩcenjie na njĩra ya kũhĩga, tondũ we ona kana mwana nĩ athome, akorwo nĩ oĩ gĩthũngũ na aragia gĩthũngũ, we ũkũmwarĩria ruga ĩrĩa ũĩ, na ũmũkanie mũtugo ũrĩa ũtarĩ guo. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, he handũ hagakinya mwana ũcio akũreme. Nĩ ta rĩrĩ, niĩ ndĩ ndereba wa ngari mĩaka 30 na nĩ ndwarĩte ngari mũno. Tene mwaka-inĩ wa 89 na 90 ndathiaga na marori na nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wandeithirie, wandutire ngari. Ngĩikũrũka kĩrĩma, ingĩkora ngari nĩ yathira mburĩki, itanaikũrũka gũkĩra hau ndĩmĩrũnde, tondũ ndĩgũthi kũnene, nĩ ngũhota kũmĩiga o hau na ndĩmĩmenyerie. Kĩrĩa tũrauga ũmũthĩ rĩ, ciana nĩ ciatigire kũhũrwo. Ti kũhũra tũraria ũhoro wakuo, tondũ ona ũngĩhũra, ũhũre na cuma na ũhũre na kĩ na ũcine na mwaki, mwana no age kũigua. No kũmwĩkĩra hakiri ciake, kũmũmenyeria na kũmwĩra. Ta rĩu niĩ njĩraga andũ wega mũno, ngamera atĩrĩrĩ, ngui nĩ cingĩraga nyũmba na ĩgoka ĩgaikara kũu nyũmba, ĩgacoka ĩkauma. No ũmenye ngui ĩyo ĩtekĩte ihĩtia rĩa kũmĩa rĩ, bado ĩrĩ ona gĩko kĩu nda, no ĩrĩ o nyũmba, no gĩtirĩ na thĩna tondũ gĩtironeka. Thĩna nĩ harĩa ĩrĩka atĩa, ĩrĩĩteithia, hau nĩho ĩhũragĩrwo. No wega ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ no akoragwo arĩ ona thĩna, ona ũkĩonaga tarĩ o mwega. Rĩu kĩrĩa kĩrĩtũma wone nĩ agĩa na thĩna nĩ rĩrĩa rĩka ũrĩa we ũtangĩenda. Mwarĩrie ona hĩndĩ ĩyo ũrona ta gũtarĩ na thĩna. Ikaria ngoro yake, ikaria meciria ma mũmenyerie, ikara ũkĩmũmenyagĩria, muonie haha nĩho hagĩrĩirwo, haha nĩho hagĩrĩire. Njĩra ĩyo ndakamiuma. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria, Rose, na ndĩrenda gũkũnengeria ndagĩka 1 nĩgetha ũgĩtugĩre ũhoro no ũkĩre andũ arĩa marakĩrĩra, ũmahe kiugo kĩa mũico. Yes. Acio ciana ciao nĩ ithiĩte. Tarĩria mũciari rĩrĩ, mwana wake nĩ arĩkĩtie gũthiĩ bangi-inĩ. Mũirĩtu wake thaa ici nĩ ohete nda, ona ũngĩ nĩ kuongithia arongithia. Absolutely. Ah, ũcio nake akũrora nako. Tũnengere ndagĩka 1 nĩgetha tũkiuge ũhoro. Thengiũ mũno, bwana Kĩhumo. Ngũrĩkĩrĩria na bau mũtungatĩri aria, njuge atĩrĩrĩ, mũciari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũheaga ciana ciake time na akareka mauge mawoni mao. Ndũgagĩkorwo we nowe wendaga kuga, reke ona ciana ĩgakoragwo nĩ ta debate ĩ nyũmba, nĩgetha ciana itigage kwĩrwo no, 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 cikerwo atĩrĩrĩ, ũngĩka ũũ nĩ kũbanĩkaga. Ĩtora kana kanini keragwo atĩrĩrĩ, ũngĩnyita bathi mbiũ nĩ ũkũbĩa. Tũgakiuga atĩrĩ, rĩmwe nĩ ũrekaga kabĩe ge kanini, na nĩkĩo mũtungatĩri arauga ũmũrũnge hĩndĩ ĩrĩa so angĩbĩa ka kanini ka mwaka 1 kana mĩaka 2 rĩ, nĩ kuga nĩ kamenya ũrĩa mami kana baba anjĩraga nĩguo gũthiaga. Ũguo arĩtuĩka mwarimũ wa arĩa angĩ, ndagathiĩ agwe. Number two, nĩ kũrĩ alternative, nĩaingatwo biũ, nĩ kũrĩ alternative ways cia kũ discipline mwana, to kũbũra, kũbũra, kũbũra mwana. Nĩ aumagwo ta privileges, akerwo ũmũthĩ ndũkuona TV ũtarĩkĩtie. So ndauga ciana ikorwo cikĩaranĩria na aciari, makorwo makĩaranĩria na ciana, na ibinda rĩrĩ ngũboya aciari othe matuĩke good role models. Ũrĩa ũtangĩenda mwana waku atuĩke, tiga gũkorwo guo ũmũthĩ. Akorwo mĩtugo ĩrĩa ũrenda mwana waku ndakanagerere, nawe ndũgakorwo nĩyo ũreka ũmũthĩ. So ngĩrĩ andũ a Kĩrĩnyaga na athikĩrĩria itũ in general, nĩ ndakena nĩ gũkorwo na inyuĩ. Njĩtagwo Shujaa Rose wa Cira Karani na ndĩ mũtarani kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Aha, mũtungatĩri wa rũĩ, ngũnengereria na ndagĩka 1 tu. 1 tu, itanauga marĩtwa makwa na kũrĩa nyumĩte. Maandĩko me thĩinĩ wa Proverb 1 mweri wa 8 marauga, "Mũrũ wakwa, igua ũtarani wa thoguo na nyũkwa, na ũmenye gũgatigana na kĩrĩra kĩa nyũkwa. Thima rĩ, maũndũ macio maikaraga ta thũmbĩ ya ngoga wĩnayo mũtwe, maikaraga ta thũmbĩ ya ngoga wĩnayo mũtwe na irengereri iria wĩnacio ngingo. Mũrũ wakwa mũrũ, ũngĩhenererio nĩ arĩa mehagia, menya ũhenerereke. Mangĩgakwĩra, 'Ũka tũthiĩ tũkoherie andũ thakame yao tũmĩite,' na nĩ tũmacemagĩrĩre o mehĩtĩte, o mehĩtĩtie tũmahũrage tũhũrĩ." Maandĩko ma Ngai maroiga wĩmenyerere gũgagĩtwarana na andũ arĩa mehagia. Kwĩna andũ aingĩ mũno mehĩtie, na andũ aingĩ makoragwo mena maũndũ moru. Andũ acio gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, ũyũ ndakoragwo e mwega, ũyũ akoragwo ahana, ũyũ aikaraga ũguo. We mũrũ waku, amenyerera gũgatwarana na andũ acio na matiganakũhenererie. Kĩa mũico, thikĩrĩria mũciari ũrĩa wĩkaga. Ndũngĩhota gũkania mwana waku. Okorwo nĩ ũnyuaga thigara, ndũkamũgiria gucie. Okorwo nĩ ũnyuaga bangi, ndũkamũgiria gucie. Okorwo nĩ mũrĩ arumani, mekũrumana mamũkĩre na maheo degree, tondũ mwana nĩ oigaga kũrĩ ithe. Njĩtagwo Bishop George wa Rũĩ kana wa Mũthũkũmi kuma Naivasha. Ngai amũrathime mũkĩmenyerera ciana mũno ihinda rĩrĩ, tondũ tũtiũĩ tũgũikara nao ihinda rĩigana atĩa. Reke tũmamenyerere magatuĩka ngoga itũ ona irengereri cia ngingo. Thengiũ mũno makĩria, Bishop George wa Rũĩ na Shujaa Rose, nĩ tondũ wa mahinda manyu. Bishop, rĩtwa rĩu nĩ inene mũno makĩria, koguo hĩndĩ ya ndori rĩu nona rĩu ngĩgwĩtire pastor, ngĩambĩrĩria kũnjĩra rĩu no.